Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa kurothiete na mbere na gucagura muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Haha tumurikaga andu aria maretungumania kwagirithia miturire ya aria angi no ti kwiyaka muno. Na muthenya wa umuthi turi na ithaga ria mwanya. Korwo ni kuri ngatheti yandikaga uhoro wa anake aria mekite wega mari thwa miaka 40 agiandikitwo maita ta mana kana matano. Niki atuikire mwandiki mukaru thirikari-ini ari na miaka 33 kimera kiria kurakoretwo mundu akiandikwo thirikari-ini ni mundu urorete miaka ya retire. Toguo tu agakorwo ambiririe foundation ya guteithiriria muingi na ningi ica ikuhi arambiriria haro ya gukura kana kuhonokia murimi wa macani uria ugomeirwo ni mathina Kiondorita makiria county-ini ya Murang'a na guothe bururi-ini. Ndiraria uhoro wa former PS Irungu Nyakera. Karibu sana kwa Kameme TV. Thank you. Ni maundu maingi wikite andu makirago makaigwa Irungu Nyakera miaka 33 PS wa mbere twi wari munini Matiba na Kibaki me 24 na 26 years no tugiuka kimera kia kuingira thirikari no nginya ukorwo wi muthuri urite cumbi na wina indo ciake. How was it for you gutuika PS wina miaka 33? Nderirwo ni gutuika PS ndambire kuria ai nie PS no tondu na hindi ona ndiagikoragwo na njui muno horo wa PS donageri very senior thirikari ni ngirwo na president ahetwo CV yaku ni amirorete na kona uri ukoretwo ugikura na uri ukoretwo ugikama especially horo-ini wa guku biashara na niendaga mundu young na mundu ungihota guka gwika ma projects maria manene me thirikari-ini na nikio ni ngigitikira kuheo kuoya wira ucio na reke njuge ndambiriria yari very challenging tondu urona andu aria mwe PS nao the near miaka 50 guthi na iguru aria ingi no kona aingi ni marakutharau hanini tondu marauga riu uyu no kahi aumite ku tondu matiakijiguite thirikari-ini ningi uka system-ini ya thirikari andu aingi makoragwo makurite system-ini no riari riakwa ria mbere kuingira thirikari-ini koguo challenges icio ciothe ni ndacioire na ngigia advisors ega ngicaria advisors o ku thirikari-ini ndakoragwo ngihoya kirira na within mweri umwe miheri eriri ndamenyete system cia thirikari na ntwaiguanite na andu aingi na tukiambiriria gwika maundu maingi uhoro-ini ucio wa wira ni ndahetwo. Hindi yo wi PS wa uhoro wa ukuiri ni undu uriku ngirahira muno? He maundu maingi muno twekire no uria mari ngigweta ta meri matatu wa mbere wari SGR kuma Mombatha nginya Nairobi ni ndamekire na twamekire na thibidi muno ni undu wa coordination iria twekaga na yothe ya coordinate kuma kuria office yakwa nginya operation nginya ku coordinate kuria Mombatha uria ciriumaga. Keri ni Lamu Port ngiingira PS ngitwika PS wa transport Lamu Port ni akwamite na ndiraririkana tugithi Naivasha kuria PSS na CSS na nie ngihoya president ngimwira please he bilioni 10 cia kwambiriria lapset akiugasha mido wa mucemanio ngioria ringi akijita kado hamwe na Rotich na akiuga mahebia icio koguo tuyuka tugicemanie group itu na ngiheo icio bilioni 10 icio no cio riu ciathire kwambiriria lapset the second session. Then finally direct flights ya kuma ya New York riria ndaingirire ndakorire idea yari ho no ni akwite miaka mithiru na ngithondeka committee yacemanagia wabici gwakwa every Monday thinacara ya kiroko MD wa Kenya Civil Aviation MD wa JKIA Kenya Airports na MD wa KQ Mbuvinguze na tugikorwo na muthuri wetagwo David Drinkard kuma embassy ya America no wali in charge ya aviation ona akiokaga mucemanio ucio na within a period of mieri 6 ni twahotete guthi nginya gukinya haria riu KQ
ingiambiririe gukorwo ikiheo marwa at least discussion hiyo na thirikari ya America. Kwa mau ni mamwe maria twekire twi transport no maundu mari manene thini wa bururi wa Kenya. Kuikaine ugikura na ihenya makiria ukinya gikiro kingita kiria wakinyire gia gutuika PS na miaka 33 no nginya ungikorwo either umete mucie wa Itonga kana mucie uingiranite na Itonga kana andu maramenya mena uge umwe kana ungi thirikari-ini kana ikiro-ini ingi. Hihi no twambe tumenye Irungu Nyakera umite kuna kurite atia? Ni reke njuge niguo andu aingi na makoragwo magiciria maigua Irungu Nyakera PS mageciria ni ndari mundu wa kuma family ya Itonga. No ni actually ni ndari mwana wa single mother, maitu ari single na kurire mathioya no ni agicaria wariire agiuka guku Nairobi tuikara kuria Kinyago ni ga slum ke haria Isiri next to Biafra ko niko twarereirwo na tulio ku maitu ndio ni atieciririe akiuga njaririe cukuru ya Starehe riu nikuo ahotire kundwara kwa Griffin standard 1 na ntamenyaga tondu thutha wa mwaka umwe nake agitwo riu tugithama Nairobi riu gicoka gicagi kuria riu ndareirwo ni cũcũ na guka ondio ku Starehe na ndakinya 80 nake guka agitwo ko gitigwo ni na cũcũ na nko ciakwa kihituka Starehe primary ngiingira Starehe secondary na kuo ngihituka tondu ndakiri ndarikanda ndari one of the top students bururi-ini na nginyitite na namba 30 bururi wothe na koguo ngitwo guthi medicine kuria the Nairobi University. O hindi turambia ri Griffin akinjira ni arenda he cukuru ya kuria America etagwo Deerfield Academy ingienda tondu ndari captain cukuru ingienda leader one of the student leaders athia mafundithie leadership ko ngidifa udagitari wako ngithia America just for ndaigira cukuru yo ri tondu Deerfield Academy ni mwe ya cukuru ithatu iria ciegoro muno high schools kuri America. Makinjira hihi wendo guko wi mwalimu twenda tuike murutwo onawe so ningiingira kirathi makingiambiria guthoma focus na robotics mwaka ucio umwe kuma hau ngimera ni ndenda gutuika ndagitari koguo no nginya njoke Kenya. Makinjira ca uria tugwikari we apply macukuru ma America waga gwitwo ri no ucoke wetwo ri riu ni uku decide riu ngi apply macukuru 18 universities riu ra apply ko thiire ko ndagitari aca riu ndingiika ndagitari America riu ndendaga engineering macukuru 18 makinjitikira na matandatu makihe full scholarship yari Brown University, Stanford University, Harvard University, Yale University, Williams kuria andua familia ya Uhuru mathire na igitagwo Whitman. So ciothe ciari top Ivy University cikihe full scholarship. Wacagurire ko Riu ngihurira Griffin ngimuhurira thimu ngimwira riu ri ni ndira decide between Stanford na Harvard tondu icio riu nicio igiri ndonete ingienda muno na udagitari wa Nairobi ici ithatu. Riu Griffin agitheka akinjira my son you have what we call a golden problem. Akija thina wako ni wa thahabu tondu kiria ingithura ri ni kiega ko akinja we withurire niguo ndukanauge ni ndaguthurire so ngithi Stanford ngirikia ngithoma ngirikia na degree ya engineering ya industrial engineering na uhoro wa economics. Ndarikia ngiambiriria wira kuria New York ngitwaro London Canary Wharf as investment banker na wira wa investment banking ndiradirikana ngiuria HR tondu kwari na mawira matano ma advertisetwo toria riu ithu twandikwo tondu ni ndakiandikirwo ndi mwaka wa gatatu university. Makinjira ngimuria ni andu igana mandikite marenda wira uyu
akijira he position icio ithano ri mena application 14,000 tondu wira wa investment banking koragwo wi very kwanja ta hindi iyo is the most popular in the US tondu niguo arihaga mbia nyingi biũ ko kuma hau ngithi London in charge of Africa kuma City Group Investment then ngiuka Kenya NIC Bank nikuo ndagikurire ngituika managing director at around 28 tukirutaga ndaikarire ku kindu miaka 8.5 no kuo ndaturaga njuragia managing director witu ngamwira riu ni ndutite mawira maingi muno urona ngikuratia ni nyendaga gukura na hindi ciothe ndamuria uguo ri no mbeca manyongagirira makanyongerera mushara ngikinya handu ngimwira ni ndina miaka 29 murandi ha makiria ya milioni na ona ndire mutumia ni mwangorithirie nyumba hindi ona ndina nyumba guko Lavington ndagurite akijira jeterere ni akujira kuria how is his growth yakwa ko kuma hau gicoka ngifutithia wira ku gicoka UK kambuni ya thirikari ya UK ngi Britain ngiruta miaka kwiri ndugamirire Africa infrastructure miaka thutha ucio ngioka Equity we murugamiriri munene wa mwaho wa wigithia na niho wakurirwo kirehwo thirikari ngikoro hau ngirehwo thirikari-ini koguo ni kuga karugendo kau gothe ri hati handu na ndai na ritwa nikio nderirwo Uhuru na CV yakwa ngiuria arutite ku no muheire tondu ni ndioi handu ingikonge hutithania na Uhuru kana na family yake kiro no mundu wa wendi mwega ona ni Sakaja niwe wahurire akijira tuma na president na matwarie muno ndaigua gweta ritwa riaku ndauga ni ngui koguo nderwo ngwetie CV na ningi mutumira CV no atwira ni rutite wira thirikari-ini ya Ngeretha kwa ihinda rĩa kwa miaka 2 na ni rutire wira thirikari ya Kenya ukiringithania hihi ni hatuthiaga uru niguo gutwikia ati kuria kungi ungithie mabũrũri maria mangi private sector public sector ni gucagiriria andu aingi muno no ungiuka bũrũri-ini ta Kenya ukoraga mundu wothe university ni anini muno mareka mathabu ma gukarutira thirikari wira thina witu koragwo ari hani ndiraririkana ria ndathire vetting ngithi vetting guku parliament na one of the MPs akijuria riu ri when you are milioni 2 na mbeca iguru na ni turona track record yaku uri ukoretwo ugikura riu guku ri woka niki na ningiririkana ningio kaundu muthuri uyu Griffin atwiraga the highest form of service is of giving back his service to humanity ati mundu angihota gukorwo akiserve kana andu ari angi ni oneho irathimo cikoragwo cikiuma ko ni no guda meri ni ndenda service ni njui ni ndarihwaga mbeca nyingaingi na ni njui ni ndeoha no ni ingihota gukorwo he kaundu ngwika ndeithie muingi wa bururi hau niko gikeno giakwa kiri na nitu kuma hau ri nituge riria ndeheririo thirikari-ini ri kana itacokirio ri andu aingi muno ni moririe ciuria muno tondu wona ni andu ni monaga wira uria twarutaga na makiria mbeu njithi makiona ta matunywa giturwa kiao na utiri ati kaundu gokire ngirwo ni ndaia kana ni ndahetia kana performance yuma thi tondu ona ndonirio nginya grading ya PSS ndari one of the top hari iguru koguo na ndarigirwo muno kai gwathi atia na kuma hau ni tuonete andu aingi makiingira thirikari-ini na makeherio na njira matoi njoita especially my MDs directors rimwe mukamugataho inyuothe andu 10 ni koguo ni urona andu aingiri gitumi kiao riu thaici matakwenda guthi mawira ma thirikari ni ona Kenya Pipeline ma advertise nga maita 3 mana ukiaga mundu na mawira maingi meho tondu andu ni marona waingira kwa thirikari weoha na kungigoka kiundu wehere ona guthi na mbere uguko kwihinya hii ni wiriraga acha ndiriraga tondu experience iria ndageire
ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 3 na nĩ experience ingĩahũthĩrire mĩaka 20 ndĩ gũkũ nja. Nĩ yaramirie mĩaka yakwa nginya yo wisdom, tondũ maũndũ marĩa twekaga rĩu nĩ maũndũ ma bũrũri na maya mangĩ ndekaga maũndũ ma kambuni, na he maũndũ ndekire na mĩbango ndarehire marĩa nyonaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ magĩkorwo nĩ ndĩramona bũrũri-inĩ. Mwiroreri wa Kameme TV tukwamba gũikĩrio hanini na angĩkorwo nĩ ndĩranyitanĩra na niĩ tũthiĩte na mbere na ndereti ya mathaga maitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Irũngũ Nyakera ũrĩa ũrarĩ PS wa ũkui na atuĩkire PS arĩ na mĩaka 33 na nĩ wakĩigua marĩa ekĩte, arutĩte wĩra ituri nyingĩ cia thĩ ĩno ya Mwathani na agakorwo anyitĩrĩire ngathĩ cia igũrũ.